Nĩ thibitarĩ-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ marigĩtarĩ makĩgeria kũhonokia muoyo wa mũhũri biacara ĩmwe wĩ gatũ taũni-inĩ ĩno ya Kĩrĩa-inĩ ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ ekinaĩ thaa 3 cia ũtukũ akĩinũka. Tũgũtigĩtio gakona kanini tũhũre ithuĩ twaikanio handũ kĩhuti-inĩ o hau hake twaikanio rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerwo tũcimame rĩ nĩ mũndũ ũgũthiaga ta strange ũguo arorete na kũu no auma na kĩ na ta gĩkobia ũguo gĩkĩa mau thĩ. That means rĩrĩa ehũra ũguo ona ndũngĩonanwo. Thutha wa mathaa manini nĩguo Eliud Mũgũkũ kana Emunja arakuire kumana na nguraro icio cia rithathi kuona ararathĩtwo nda maita merĩ na kĩero-inĩ rita rĩmwe. Emunja na mũtwarithia wa kibikibi ĩyo marahamũrithio kũrũgama na maragũithio thĩ. Mũtwarithia wa kibikibi agĩtarĩria ũrĩa araiguaga mũrurumo wa rithathi agĩthara. No nĩ rĩrĩa nyambĩrĩirie kũra na kũu rĩ ngĩthiĩ gũkĩũra ngĩingĩra handũ kana hihi ngĩcemania na mũndũ ani rescue niĩ nĩrĩo ngũiguaga mĩrĩro thutha wakwa niĩ ngaigua ta nyumĩtwo thutha niĩ njiguire around 3. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ Kĩrĩa-inĩ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete na njĩra nene kũrĩa itabanagĩrio makinya manini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩa-inĩ. He mũirĩtu wĩrĩga kũrĩpĩrwo o hau thutha wa borithi na akĩũragwo mũirĩtu wa secondary na ũhoro ũcio ũgĩthira. Nĩ harĩ mwanake ningĩ wĩrĩga kũũragwo na akĩrĩpwo mũndũrũme akĩũragwo na akĩrĩpwo o hau borithi-inĩ na ũhoro ũcio ũgĩteanĩrio na ũgĩthira na tũkĩrigana na tũkĩrigwo nĩ atĩa gwathiĩ. And we will make sure that we will nab them because what they did is wrong. And we urge members of the public who may have any information to come out. Aikari aya nĩ morĩtie maabithaa a borithi gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩrĩa ĩgwete kuona rĩu maraikara na guoya magĩtigĩra kũhobanĩrio. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete na njĩra nene taũni ĩno ya Kĩrĩa-inĩ kũrĩa mũingĩ ũkaire maabithaa a borithi marute magũrũ ngonia na mamahe ũgitĩri wa kũigana. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.